Gatho Gicimo mwena gathoni mwena ucio wa studio na muthenya wa umuthi tukimurika uhoro wa ucenjia wa imera. Umuthi ndi mwena wa Kimandi guku ni wodi-ini ya Kimorori Wempa, na muhuri wakwa wa mbica ngikuonia ni hindi arimi marathi na mbere na guthikirira mbembe na mboco hindi no mbura iragithie na mbere na guthanda, na ona ngirora tiri ucio ni urakuonia kwa ihinda riri ni kurite, na uguo maitu kuhiriria unjire maritwa maku no uria niki murarima guku no ucenjia wa imera ukoretwo ukimuhutia na njira iriku? Ucenjia wa imera ukoretwo ugicenjia tariu ithuĩ tukirerwo kuma tene nitwakoraga tariu thiguku-ini nitwakoragwo waru wi mukuru hinda tariu thiguku ya 12 nironaga mami agithi mugunda agathie akenja waru na tukaria, no riu thata ici tutingiuria toti mukuru ni hindi uraruta ona ti murutu nginya mahua. Riu ngona ihinda ria tene riria twareragwo na ihinda riri thaa ici ngona muturire ni ta wacenjirie, tondu thaa ici gutire waru ta ucio. Tariu mboco ici ni hindi turacirimira citirutite nginya kiro. Riu ngona muturire ni ta wacenjirie gukira riu no ria ngirerwo kabere. Guku makuyu Guku manjitaga Muthoni kana Madam Milka. Thengio na maitu kuhiriria haha ni ukunjira maritwa maku no ria urimi no ucenjia wa imera ukoretwo ukimuhutia mwita arimi hi? Amaritwa njitagwo Naomi Wanjiru, gwitu ni Keno Murang'a. Ha urimi kana ha uria turari tukirimaga kimera kiu kingi ni riũa ni riarire tene muno na tugituika a kuhuta muno makiria. Ningi kimera giki ni kirathi gikiuraga, ringi mboco ni turahandite na iratuika cia kumira thi, ni gucokera turacokerire ringi ona mbembe ho. No riu ni tureikira hinya ni tondu ni turamenya wega ati ona twarimira kiria kiho ri Ngai ahota gutuhe kindu. Koguo ni tuge kimera giki ri tweteire Ngai aringe kiama, tondu ona kiu kingi noguo twetereire Ngai aringe kiama giake. Uguo noguo ingitua kuga. Kiuria kia muico, urimi ni watwarirwo thiini wa thirikari cia matura, hihi thirikari ya kaunti guku ni ikoretwo ikinyitirira urimi na njira imwe kana iri ingi hihi? Ni ikoretwo ikinyitirira kwa mahinda tondu ringi ni turareherwo ringi fertilizer na igakorwo ringi irakinya manuthu, no ni tungihoya korwo no kuhotekeke tuheo fertilizer wega nigetha andu othe mahote kurima, tondu tariu twi mugunda-ini tutire nginya na fertilizer na turarima uguo kiria mundu ahandire nakio. Kwa bahati nzuri twahota kureherwo ringi fertilizer no turi ona mwihoko. Thank you ni uge wa arimi kuma guku mwena wa Kimandi, na ungirora ni ukuona ona mbeu njithi onao ni makoretwo makihimbiria urimi. Ni ukuona hena mbeu njithi mararima hau airitu anini, na ngakirwo ni uhoro makoretwo makihimbiria na njira nene guku mwena wa Kimandi. Indi kwa ihinda riri ngucokerie mwaro imwe kwa imwe kuma Kimandi Kimorori muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ni njitagwo Joseph Wachira.